Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ podcast na nĩ niĩ wanyu Kim Kimzi. Mũthee Kĩhenjo nĩ aracokereria rĩera-inĩ na mũhuhu ũrauga atĩrĩrĩ, Mũthee Kĩhenjo egũcokereria Muoroto FM, kũu nĩkuo arathiĩ. No hena gaposti wa Kĩrumba apostire na gĩtuĩka ga gũtukania andũ mũno. Wakĩrumba apostĩte e gabica-inĩ mena kĩhenjo na akauga mũtumia mũkũrũ agĩkĩra question mark na andũ makĩihũrĩria acokagĩrĩrwo na maithori na andũ magĩciria atĩrĩrĩ, ĩka kĩhenjo arenda gũcoka Kameme. Nĩkĩ gĩtũmi gĩa kĩhenjo kuma Kameme? Ndĩna itũmi cigana ũna nĩkĩ kĩhenjo aumire Kameme, na nĩ meciria makwa. No ũndũ wa mbere, Kameme gũtirĩ mistake mekire nene kana mahĩtia mekire manene mũno ta kũruta kĩhenjo, ta kũrekereria kĩhenjo aume redio-inĩ ĩyo, tondũ kĩhenjo athiĩ a replace kana mũndũ ũrĩa okire kũrũgama ithenya-inĩ rĩake nĩ mũgaka ũrĩa ũmwe tũĩ na show ya Wakĩrumba kuma hingo ya mũthee. Show ya Wakĩrumba mena mũgaka ndĩrakenia andũ. Maya ũhoro nĩ atĩ show ĩyo ndĩrĩ na cama. Maya ũhoro nĩ atĩ show ĩyo ndĩrĩ na taste. Andũ matirakenio nĩyo tondũ number one mistake ĩrĩa mũgaka areka hingo athi kũhũra joke, remember joke ici ahũrĩra Agĩkũyũ, na nĩ ũrakora hena cũcũ wĩna kũrĩa Mũrang'a na kũrĩa thĩinĩ, hena cũcũ ũngĩ wĩna kũrĩa Nakuru County Moro na kũu thĩinĩ, na kũu Murang'a kana na kũu Mĩcatha kana na kũu Kenya Njerũ kana na kũu Tamuyota na kũu Moro thĩinĩ. Joke ĩyo mũgaka ambia na Gĩkũyũ ĩ, yani joke ĩyo mũgaka ambia na Gĩthwaĩri, agĩũka kũmĩrĩkĩria na Gĩkũyũ ĩ, mũndũ ũrĩa kana mũgĩkũyũ ũrĩa ĩ harĩa ha Gĩthwaĩri ĩ ndĩnamũingĩra. Koguo ona agĩũka kũrĩkĩrĩria na Gĩthwaĩri bado ũgakora nĩ gũthĩte mwamba kũrũka. Rĩu show ĩyo ya Wakĩrumba na mũndũ ũcio egwĩtwo mũgaka ndĩrakenia andũ, na nĩ show ĩtarĩ na cama, ndĩrĩ na mĩkweke ũrĩa kĩhenjo arĩ kuo yarĩ na mĩkwekwe. Ma ũhoro nĩ atĩ Kĩhenjo is the best Kikuyu based comedian, e mathekania maingĩ mũno, na Kĩhenjo akĩambia story ciake kwanja wĩigua auga "now now", nĩ ũmenyaga iyo nĩ joke ĩngĩ mwaki ĩrathiĩ kuma, kana ka story karĩa araheana nĩ ga story kangĩ mwaki mũno. Na Kĩhenjo number one e Kameme show-inĩ ĩyo ya mena wa Kĩrumba, tondũ nĩ andũ nĩ moĩ kana andũ ene kambuni nĩ moĩ kana andũ arĩa mena kambuni nĩ moĩ ĩno show nĩ yendetwo mũno nĩ andũ aingĩ, nĩ ma advertisaga mũno e hau. Koguo kambuni ĩyo nĩ yonaga mbeca mũno makĩ advertise show-inĩ ya Wakĩrumba na Mũthee Kĩhenjo. Kameme itself nĩ yonaga mbeca nyingĩ mũno through advertisement, tondũ ene kambuni iria maroka ku advertise nĩ mamenya andũ nĩ mendete show ĩno, na tũngĩ advertise kĩndũ gitũ kana product itũ show-inĩ ĩno, nĩ gũkinyĩra andũ aingĩ kana andũ aingĩ nĩ mekũhota gwĩka atĩa, kũmĩigua, tondũ mũndũ agĩthiĩ ku advertise harĩa nĩ gũthura thuraga mathaa marĩa arenda product yake advertisewo. Hena arĩa mendaga show ya rũcinĩ, na show ya rũcinĩ ĩkoragwo na andũ aingĩ, ũkona nĩ mararĩha mbeca nyingĩ, ũguo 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 ũguo. Koguo ye nĩ brand, he is a brand, nĩ arehaga kana nĩ atũmaga Kameme yenyewe ĩingĩrie mbeca nyingĩ. Na meciria makwa ngona atĩrĩrĩ, Kĩhenjo aumire Kameme tondũ ũndũ wa mbere rĩngĩ nĩendaga kuongererwo mũcara, aya makĩrega. Ririkana hau thutha Kameme nĩ kwarĩ na retrenchment kana nĩ meheragia andũ, nĩ mathiaga mabutĩte andũ. No ririkana nginya Manyarĩ nĩ kwĩrĩkana nĩ endaga gũbutwo, no, but because of public demand Manyarĩ agĩcokio. Kĩhenjo nĩ acokire agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ na matinacoka kũmũkinyĩra. No te mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna influence nene mũno, nĩ mũndũ wa mathekania maingĩ mũno. Koguo Kameme itself nĩ kũ lose ĩra lose, tondũ rĩu show ĩyo ũrakora ya mũgaka na Mũthoni wa Kĩrumba ndĩrĩ ndĩroya ona hanini, because ona combination yao bado ile bond yao ndĩnyitanĩte. Ũgakora in terms of sales arĩa mokaga kũ advertise nĩ mekũra, koguo show ĩgũtigwo oro ũguo, koguo kambuni ya Kameme ĩgũkorwo ĩkĩ lose. Na mawoni makwa ngona rĩngĩ Kĩhenjo amerire atĩrĩrĩ, niĩ nyongererai mbeca, na mwanyongerera nĩ ngwenderea. Kambuni ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, we kwĩka ũndũ iganĩrĩte na mbeca icio ĩ, we no woe mĩrigo yaku ĩke atĩa, ũthiĩ. Nake akĩoya mĩrigo yake agĩka atĩa, agĩgĩthiĩ, tondũ ye nĩ arafeel ye nĩ brand na ena impact nene thĩinĩ wa kambuni ĩyo, na agĩka atĩa, na agĩthiĩ. Ĩ rĩu ĩ nĩ tuge ũguo mũhuhu ũrauga nĩ athiĩ kũrĩa Muoroto FM. Ririkana Kĩhenjo athiĩ Muoroto FM na gũkorwo na co-host ũngĩ. Mwega biũ, marabondi wega. Ririkana crowd ĩno yothe arokaga nayo kũrĩa Kameme nĩ kũmũbuata part nene yayo, onokorwo no third yayo, nĩ kũmũbuata gũthiĩ kĩ kũrĩa Muoroto, tondũ nĩ Kĩhenjũ. Kwanja mangĩcoka mamĩkire mathaa marĩa o kuma thaa 4 nginya thaa 7 ũtarĩ hena karori Kĩhenjũ ĩkũgucia kuma Kameme gũthiĩ Muoroto, nĩyo nĩ loss nene gwĩ kambuni. Na ũririkane bado ũrĩa ndĩmwĩrire, show ĩno ya Kĩrumba na Mũgaka bado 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 ndĩrekora ndĩraingĩra. Ona andũ nĩ mararamika, ona ũngĩthiĩ karĩa comment-inĩ andũ nĩ mararamika mũno, na andũ nĩ maroria, nĩ maramera cokiai ũ, cokiai Kĩhenjũ. Gũkũ nĩ Waikũyũ Podcast na niĩ wanyu Kim Kimzi.